Thutha wa kwendekithio kwa ndagĩtarĩ Amani Komora ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa maabitha borithi ya NPSC, Muthia Amani nĩarĩkĩtie gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya Ambunge ĩgiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ, rĩu akĩonania kĩoneki gĩake ũramati-inĩ wa kamĩtĩ ĩno makĩria harĩ ũramati wa mĩcara ya maabitha borithi, ũndũ ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũkĩgucanĩrio. The Constitution gives clear mandate to the National Police Service Commission as the HR or the Public Service Commission for the National Police Service. The National Police Service, on the other hand, has the command and control the day-to-day administration. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Amani nĩatambũrũkĩtie kĩoneki gĩake kamĩtĩ-inĩ ya NPSC makĩria rĩrĩ ndũgamano hiũ ya ũramati wa mĩcara ya maabitha borithi yakĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũragucanĩrio nĩ NPSC ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi. Some of these challenges can be handled more amicably through collaboration, through dialogue, through conciliation, because even the Act, even the laws provide for conciliation, arbitration, and negotiation. So there are opportunities for us to build stability, and one of the commitments I'm making to this honorable panel is that my priority among the first few days is to start with building a team. Haha atarĩria atĩ ndũgamano ĩno na ndĩabatiĩ gũkinya haha kũrĩa mĩaho yerĩ ĩkoretwo ĩgĩtana mĩrura, kũrĩa rũhonge rwa borithi rũroneka kũng'athĩria kũneana rekodi cia mĩcara cia maabitha borithi, ona thengia ya gwathwo gwĩka ũguo nĩ kamĩtĩ ya Ambunge ĩgiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. What is this that we want to compete about instead of competing in terms of how best we can serve the mwananchi? So I will apply my tact and my experience over many years, and I indicated, having worked in SRC, we had our own mandate was with Public Service Commission and other agencies, but we were able to manage it in a way. Na kuona rũhonge rwa borithi nĩruo rũgwetetwo ta gĩtumĩro kĩnene kĩa ungumania harĩ honge ciothe cia thirikari, Amani eranĩire kũrutithania wĩra na rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rwa ICC nĩguo kũhukia ciĩko ici. We have opportunities as national, we have an opportunity as the National Police Service Commission to deal with the space that our mandate lies in addressing, ensuring that we have a rewards and sanctions framework that recognizes there are good policemen and that there are also those that would be weird. So that those that are good are recognized, they're the ones who benefit from promotions and stuff, and those that are weird are dealt with through the regular disciplinary processes. Hadi ni KAMITI TV letu lako ni Bataru wa Mwagi.